Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩriogo thĩinĩ wa wadi ya Central, andũ ethĩ macakaĩte makiuga matikoretwo makĩrorwo ũrĩa kwagĩrĩire na ũguo taranda nyingĩ ikorĩra thĩ. Gũkũ icagi-inĩ at least tũkoragwo tũtiganĩirio mũno, tondũ nĩ ũkoraga ithuĩ nĩ tũkoragwo na taranda nĩ tũkoragwo na taranda imwe nyingĩ mũno, no tũkaga support ĩyo, ũgakorwo rĩu mũbira witũ ĩ, ũrĩ o gũkũ thĩ. They are very good players no thĩna nĩ ũcio waigua captain auga wa ũhoro wa challenges iria tũkoragwo nacio, tũkaga facilities iria ingĩtũma tũhote kũhota gũkinya mbere na nĩgetha tũhote kũingĩra mĩbira ĩno mĩnene ta division leagues iria ithakagwo nĩ timu iria ingĩ tondũ tũtikoragwo na support. Marĩtie hĩndĩ ya mbĩtĩka cia rigi ya Kĩriogo iria irehete hamwe timu inyanya cia mũbira wa magũrũ oro hamwe na mũbira wa moko. Mbĩtĩka iria ikinyanĩirio na kũrũgamĩrĩrwo nĩ injinia George Gachagua ũrĩa ugĩte nĩ kĩeha kuona ayuthi aingĩ mabataranagia o hĩndĩ ya kambĩini cia kĩũteti. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna tondũ youth kaingĩ mendekanaga o hingo ya kura, no rĩrĩa marendekana ũrĩa rĩrĩa marenda o tũmaũndũ andũ matimaririkanaga. Nĩ ngũhoya gũthondekwo tournament ici nyingĩ mũno o ũrĩa kwahotekeka tondũ mbeca cia youth cia sports nĩ ikoragwo kuo. Nĩ gũkoragwo na percentage harĩ kũndũ gwĩtagwo harĩ kĩndũ gĩtagwo constituency fund ya wĩra ũyũ wa youth, and if we don't keep our youth busy no tũkorwo tũkĩhĩtia mũno tondũ nĩ tũramahe chance cia gũthiĩ gũthoma maũndũ moru na kũu ũguo. Timu ya Kĩriogo FC nĩyo ĩrayũkirie ũhotani thutha wa kwanũra timu ya Kariki FC na bao 2-1 thĩinĩ wa finals iria irathakagĩrwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩriogo. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici, timu ciothe iranyitĩra itemi nĩ itugĩtwo na mĩbira na nguo cia gũthaka ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmanyitĩrĩra. Athaki oro hamwe na arĩa mamabundithagia macakaĩte makiuga timu cia icagi-inĩ itikoretwo ikĩrũmbũiyo wega na ũguo makaga iharo njega cia gũthakĩra o hamwe na nguo cia gũthaka, thĩna ũrĩa ũkoretwo magũmĩire na njĩra nene. Injinia Gachagua ahinyĩrĩirie anyiti itemi a mathako gũceraga icagi-inĩ kaingĩ nĩguo kũhe mweke andũ ethĩ arĩa marĩ na iheo ta ici gũtambũrĩka. Korwo no tũhote gũ support at least tũkaheo tools iria ciagĩrĩire, buti, tĩnikos, jezi, mĩbira na iharo at least cikĩigananio, ngwĩciria no tũhote gũthiĩ na mbere. No twende ũteithio mũno kuma harĩ andũ aya maroka a siasa, matũteithie mũno nginya gũtwenjera kĩharo, gũtũrehera mĩbira tondũ nginya mĩbira nĩyo problem itũ mũno. Rĩu ũngĩrora ngoru ta rĩu ũngĩrora ngoru nĩ cia mĩtĩ na nĩ kũnyitithanio iranyitithanio nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ tũngĩ support nakĩo kũrĩa. Ciana ici ikĩhũra mũbira nĩ kũroneka kwĩna talent imwe hatari mũno, atĩ ciana no ciume haha wone mũndũ athiĩte national league na to an extent ũigue agĩthaka na gũkũ thĩ cia nja, no rĩu twaga kũmaheaga maũndũ ta maya nĩ ta gũkunĩkĩrĩria tawa. Na nĩ ũĩ talent iria ndona gũkũ, ona andũ aingĩ nĩ maroiga ciana ici kwenda kũ expose tu nĩgetha tũcihe nafasi ya kwĩ ya kwĩ expose. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩriogo Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.